no heo ngombo ya kuma 10,000 nginyagia 100,000 weyandikithia na Besma Sacco. Gutire kindu kana mundu uretio wa kurugamirira ngombo yaku. Weyandikithie, weigire, no heo ngombo ya hau ucoke urihage kahora kahora. Besma Sacco reke tuguteithiririe gukuria biashara ona kana kugura mugunda, ngari na mashini cia wira. Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories. Mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi. Ni ndathire kwa Besma Sacco na makindeithia na mbeca cia kuboost wira. Mahire 500,000 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno. Araniria na ithui kuhitukira 0712-228-490 kana wigire rurenda rwa www.besmasacco.co.ke. Karibu sana mwirori na muthikiria witũ kuria guothe watirorera gukuhi na nginya nja wa bururi witũ wa Kenya. Twina ngatho muno tondu wa guikaraga thi mugatuthikiria. Ngai aro murathima na mwikega na inyuĩ time subscribe kuria guothe muratuonera niguo tuthie na mbere na gukora. Muthenya wa umuthi turi kundu irima-ini na Apostle na ndamurehe kirima-ini tondu guku ni kwaragio maundu maingi muno anaria uhoro wa kirima na muthenya wa umuthi tugakwariria uhoro wa maundu maigana ona anagweta na ni marathie na mbere na gwikika bururi witũ wa Kenya. Ni tuonete Jay-Z Kirurunga na tukona andu makiroma the State House. Maundu macio mothe ni megikire na undu uria urangenia ni atiriri maundu mani amaritie na umuthi twayoka guku kirima-ini tukimenya bururi witũ uregario ati ndungata ona kuri na hoteli mwathani arocio mucana na mubone mwitikiri hai mwamenya ati ndi guku no ngia tungia gucaria tukute kirima-ini tumenye kana ni kurora urire aca yes sir tikura na ndire guoya inima ugo ni njui riria Ngai aheire wira uyu ri anjitire ta Joshua yes akenjira do not be afraid nor be dismayed exactly for I am with you. True. Akenjira haria hothe ngukinyithia kuguru gwakwa ni ngwigwatira kuo niguo kuri na nigetha Ngai anjaririe ni ndakwirire hingo ingi kahinda kari honge kwira ni ndakorwo ndi kirima-ini gia Kirinyaga na ngicemania na athuri mandwarire nginya haria ithanduku ria mathani riri niguo andu hau nginya umuthi unduraga njaragia ndiri ndahona njarĩtie handũ hau ndirĩ ndahona rĩngĩ tondũ nĩ ta thĩ yahingũkire gĩcoke kĩhingĩka na nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩgũkũ thikũ ithatũ rĩu kuma ndoka kĩrĩma-inĩ gĩa Kirinyaga na kĩrĩa gĩtũmĩte njoke mũno ti gũcaria mathani macio tondũ Ngai nĩanjĩrire kũngĩka gũthũka biũ kũngĩkaritũha biũ kũnyitane goka kirima-ini tukwaraniria nake niguo kuri ni kuranyitanire thutha wa kumwira uria gugukorwo gugithie yes mukenjira ni story cia njamba biu na mukenjira ni turugano aria atumia meho metaga o kirandi makiuga ni turugano tuthaka twega muno ngidisimiso piu kuri angi ningi twekaga interview nao uria mendaga kunyua ni kunyua hakiri ndaigua twathi gwika kaundu na ngaigua tari sireji yakirwo mutwe kugucio ngwa tombo ni kugucio ragucio rĩrĩ ngĩnja gũte memory ni tone kurikana ukanjuria ineta tukuga bamaze ngĩnja gũte memory nĩ gũkĩte maũndũ ta matano maria makoretwo mariho maũndũ ndanakwĩra you're right no nĩ ndamenyaga ndũranjĩtĩkia tondũ nĩ wachusĩte gwĩtĩkia andũ arĩa angĩ arĩa marauga ndeto story na ng'ano nyingĩ ndakwĩrĩte ũhoro wa jeshi nene ekũvamia Nairobi yes over 22,000 people yes jeshi iyo nĩraumĩrire Nairobi nĩramĩonire muno na nĩ jeshi ĩrarĩ na bunduki ĩtagwo mobile phone na tũmaĩ na ngacibu utika tukingi na maraingĩra nginya bunge ĩrarangĩrĩtwo na mũcinga nwanyita nĩratũma mũndũ gwĩtwo Zakayo acuke Zakayo rĩ ruto tue issue okay na ruto tue thĩna thĩna nĩ ituĩka he mũthenya ndakwĩrire atĩ mĩgumo nĩ yakwa biu ũgĩũka ũkĩnjũria nĩkĩ gĩatũma mĩgumo ĩgwe na mũgumo taũni gatagatĩ nĩweka atĩa nĩwagwa mũgumo ũngĩ warĩ Eldoret nĩwagũire handũ hetagwo Kĩamũmbi ya Mũmbi mũgumo Nyĩrĩ nĩwagũire mũgumo Mũrang'a mũgumo Thĩka kwagũire mĩgumo 8 na ũngĩrora kũrĩa gũrakanire mwaki piũ nĩ kũrĩa mĩgumo ĩragũire
Ngora Eldoret mwaki rurari kuo hey munene kuria guothe mugumo uragwire ni gurakanire mwaki munene muno kiu ni sign ya mbere ya kwenda kumenya ati itwekanire ingira na Ruto tu urari icio okay na ni ruga koguo maita maingi muno andu matikwa understandaga Ruto ti icio Ruto ndari na thina yes ngarari cia Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ri na gwetaga hau mandu makabururukaga ngarari cia Muigai ri Uhuru ri yes tondu etagwo Muigai cia kwenda gukararia Ngai na kwega gwika uria Ngai amwira gutiari gwikwo githurano Nanyita gutiari gwikwo githurano githurano giki Ngai ni akiregete tondu ndari na candidate ndari na candidate Raila ndari candidate na Ruto ndari candidate no maitho-ini ma Ngai ri Ruto ari lesser evil Nanyita Ruto kuingirira gitini ni punishment kurira Uhuru ni undu wa ngarari tondu githurano giki ni kiari na right Ngai ni ari akirugamie nigetha akorwo ahariria muthamaki okay tondu mundu gwitwo Uhuru ari gateway ya uthamaki wa Ngai no na family yao ni ri magongona mao dipa andu matamoi na ithe wao akorwo ari Ngai Nwanyita the late yes akorwo ari Ngai they worship nikio mamwigite muceria mwini ni undu wa disagreement ciao na kwaga kumenya mahinda ma Ngai ri ni mamekire a deadly mistake okay na make push into the formation ya Ruto gutuika president Ruto nginya iguru ndari asainiro ono muthi ndari asainiro na president Ruto ni ithu twamupushire ria kwagire na vacuum Ngai ni eherera ari andu magitindika magithondekera mundu wao mutongoria wao karita ria ya Sauru ta hindi ya Sauru tugipushira okay tondu he ihitie ria thondekwo ni ndongoria yitu na iguthuwa ndongoria ndikinyagira nyeki nema Uhuru na andu ake ni undu wa kwaga kuigwa mugambo wa Ngai ri na ni ngarari ti cia Uhuru ni ngarari cia family ciao ni meritwo make kigongona okay na mathondekere kigongona kia Ngai kirima-ini giki haha turi na family ciao ni maregire na marikia kurega ri Uhuru ndari na option tondu family yake hinya kumukira na nio mamunyitiriire na tondu family deep inside them ni moe urikiru wao na kigongona kiao kiu ni ndiri kwira nundu wa mistake iyo iri etagwo a deadly spiritual mistake na ikionire Uhuru auma gitini na thoni muthamaki ndabatie kuma gitini na thoni Kibaki ndaumire na thoni muthamaki wothe wa Ngai either ni gukoma komaga kana akarutwo na thumbi akarahwo na akaganwo agacoka akoya muthegi akahandova Uhuru ni wanengeretwo muthegi wa Mugikuyu okay no muthegi ucio ni waheire no gicura moko-ini make ndari muthegi akoragwo naguo ni undu wa marakara ma Ngai okay na JNC kwarahuka ri ndinarahurwo ni mundu no thiini wa JNC ni kurari ngurubu igire okay JNC muthenya wa mbere wa maandamano mao wa mbere na wa keri na wa gatatu JNC yari ya Ngai muthenya wa gatatu riri maraumirire igebiyo ri kuma rucine nginya thaa thita cia muthenya ri yari ri ya Ngai tondu ciari thigari cia Ngai etagwo the secret army of the Lord yeah thaa inyanya thaa kenda ri ni kumirire anake maumire Mathare mahetwo mbeca ni kumirire andu ange maumire kona ciothe na magiuka magika vandalization okay yani JNC ige capture ni underworld
Nwanyita. It was a takeover. Aya mokite bamitaga atia. Ino maega atia. Mamitaga atia. Occupy. Yao yali occupy. Occupy parliament, occupy installations ya thirikari. Yes. Which was right. Ngai wa commanded. Nigetha onanie hinya wake. Na nikio achusire twana twa miaka 15 nginya 25. JC yothe rari between 15 to 30 years. Yeah. No nikumirire ja andu angi mokire mathaini matha inyanya. Na maumire kundu nigutumo matumiro. Iyo ni yari jeshi ya underworld. Okay. Wanza ino ni jeshi ya Ngai, ino ni jeshi ya underworld. Jeshi ino ya underworld ri yokire gwika distraction. Nigetha ithahie process ya Ngai. Okay. Nona it was battle within battle. But yeah. Nawanyita. Ino yatumirwo yoke ithahie plan ya Ngai tondu ino yokire nigetha generate uria thakame guiteka. Nigetha kigongona kihande. Kia underworld. Nawanyita ni opportunity monire. Sirota house yekuo nigetha kugie na uiteki wa thakame. Nigetha kigongona kiria kia underworld. Giki atia? He process ha kaundu Ruto arekida kwirire ni athie ku America. Na gikwira guthi gwake wa America gutikurigia wega guku. Tondu ni aneana moko-ini ma andu a underworld. Na underworld ri andu acio ni andu strong and cunning. Na kigongona kiria kinene pio kia shaitani kia underworld gikoragwo Mombasa iria-ini. Nigukuonia mbica icio. Yes. Kuria iria-ini kundu koyo kinya na Lone Moas. Eba kurenga nyeki. Na ndu raigua all the celebrities kiu ni kigongona kia ma celebrity kitagwo kigongona kia Skull and Bones. Wanyita. Kigongona kia Skull and Bones kia Africa Kenya. Meaning shaitani ikeraga Kenya. Wanyita. Mai-ini. Kigongona kiu gia kirwo ni mundu witagwo Vasco da Gama. Amia haru tuthiaga haria tugakirwo kule Hote Jesus. Hote Jesus ni kigongona kia ngoma. Na the uguo urona ni gukuonia mbica icio one haria andu mahurire mbica icio ni uguciona. Ngina Michael Jackson, skull ya Michael Jackson yarehirwo ku. Skull cia andu aingi muno cikoretwo ciku nikio kigongona kia Skull and Bones. Okay. Na kigongona kiu na ni horonire mundu gwitwo King Oka. Athie Nairobi. Athie haria Uhuru Garden arakia mwaki. Arathie State House araignite kigongona kia Freemason tondu mahande through Sir Evelyn Bali. Acoka arathie Uhuru Park, Uhuru Garden tondu kumaneanire federa niho Jack etago Union Jack. Yaharũkĩire. Aracoka rauma hau arathie Kirima Mbogo. Kirima Mbogo niguo kigongona the altar, the main altar ya Freemason kuria koragwo. Agicoka kiuma hau agithie Mombasa Mama Ngina Gardens. Auma hau ni athire ku visit kigongona kiria kiao kiria-ini. Giki ngukuonia. Yes. All these were in preparation to scatter the revival. Okay. Maundu maya mothe urona ni preparation to scatter the revival. Na ku make sure revival ya Ngai ndinahandika. Na kigongona kia Ngai gitinahandika kirima-ini giki gia Kirinyaga. Tondu guku niko kuheanitwo mugunda ni Ngai haria agakirwo kigongona. Yes. Na ongerera thutha wa kuhena federa. Kana federa ici urona. Yeah. Kiu nikio kigongona hau niho hahanditwo kigongona kia Ngai na kia Yehusha Hemashia. Yehusha Hemashia ri no twitaga Jesu. Ni arioka nginya kirima-ini giki. Ona riria aciarirwo ri kuria mwokire kumuhitha mamuhithire na guku. Tondu orire Egypt. Na orira Egypt ri kuria mathire kumuhitha ri Egypt ri Biblia ogethoma thiini wa Isaia ibuku ria Isaia 18, ibuku ria Sevania na ibuku ria Genesis ni ukuona ati the Crandall, the Garden of Eden haha Kirinyaga kirima-ini giki niko kwi mugunda wa Eden na niko mundu wa mbere athondekeirwo ni Ngai.
kwambata nginya Ethiopia riu ndiamini only hapa ndiamini nginya Ethiopia kuria ri tondu all we want Kush afashi na afashi nio metagwo Ethiopians na nikio Biblia iretagwo Ethiopian Bible ya baniro tondu ni aheanire rugano kwaria uma afashire yes ofashi kana afashire gikuyu kiumire ofashi kegucokia thutha hanini gikuyu kiumire ofashi na kuma kwao kwa ofashire maumire kuma kuri mutumia uria waciarire na mundu gwitwo Solomon mutumia uria wahutũka ni Njangiri etagwo atia nyina wa Menelik exactly nyina wa Menelik ithu tuciaritwo ni mundu gwitwo Solomon mugikuyu ni kaumire thiini wa Menelik na tumite karurira-ini kamukiha-ini ka mutumia wetagwo Asha nyumba-ini ya Jacobu waikuruka ugakora Solomon waikuruka rurire ruu na ni ithuĩ tutigarite bari ya Juda wanyita turi na andu makoragwo Syria kuria Palestine the real genuine Ayahudi ni mugikuyu na karurire keho gatigarite sandu hetagwo Syria na karorere kau ungeririkana kuhinga mokire kundu gugwitwo na guku Thamburu uthiweke research yaku na magita thakame magika maundu matari mega na magita thakame ndiyo kana mugokiuga icio no story cia njamba ruge kuyuri ni muriu wa Menelik wanyita na Menelik ri riria kwari uhoro wa ithanduku ria mathanire moya ithanduku ria mathanire mari ikurukirie kirima-ini gia Zayuni kirima kia Zayuni nikio kirima gia Kirinyaga nikio kirima kiria haria Ngai aikaraga no ndagikara kirima-ini kiu no niho hinya wake unyururukagira haha urona niho hinya wake unyururukagira igaikuruka nginya mitamburuko-ini ya Nyandarua ndũĩ iria twĩragwo ũhoro wa Euphrates tukerwo njũĩ rũĩ rũmwe rũrĩa rũnene rwĩtagwo Ewasonyiro wanyita rũu nĩruo rũĩ rũmwe rũrĩ Bible-inĩ River Nile na njũĩ ingĩ nyingĩ mũno nĩndekuonia na icio nĩcio Ngai niho garden mũgũnda wa garden wakĩtwo gatagatĩ-inĩ ka njũĩ na njũĩ ici ciothe nginya Thiba nginya Chania ciothe nĩ njũĩ ti cia rĩu nĩ cia tene tutigane na hau muno tondu turenda tucoke hari ni njũĩ interest yaku iha thiini wa grupu icio igĩrĩ ri cia imwe kihijack ĩrĩa ĩngĩ ni ya hijack ĩrĩa yatũmirwo nĩ andũ a underworld andũ a Freemason andũ a hoi ngoma andũ marenda kuhanda kigongona ni ndirauga thirikari ya William ni ya Ngai na ndinauga ni ya ngoma no ni arathire America ri ni areherire piu reciria-inĩ tondu ndanyitĩrĩirwo ni kura na ndanyitĩrĩirwo ni kindu kingi Ruto anyitĩrĩirwo ni mahoya ma ndungata cia Ngai ciacemanirie Karen ofici-inĩ yake magiakia mwaki magiakira Ngai president makira Ngai uyu niwe tukwenda Ngai ndakararagia Ngai ni ametĩkirie nigetha akatuĩka wa kũmaconora baadaye Ruto ndakeherio hau gĩtĩ-inĩ nĩ mũcinga ndakeherio nĩ ndemo ndakeherio nĩ kĩ tondu uthamaki wa Ngai nĩ wĩharĩrĩirie kwĩhanda na kwĩhanda kwaguo rĩ ukwĩhanda na njĩra funny na njĩra thĩ ng'ima ekũgega no tucoke thutha parliament ni atuĩka occupied ni yaharaganio ni mahĩtũkia mawatho na watho ũcio wathi gũtuĩka watho no ni araũcokirie na memorandum agĩũcokia na memorandum gĩikaro kĩa mbunge no nginya gĩtio nigetha kĩ discuss ũhoro ũcio na no marege na ĩtuĩke watho tondũ ndarĩ na hinya wa gũcenjia tondũ mbunge ĩna hinya na ndarĩ na power ya gũcenjia ũrĩa mbunge yahĩtũkia na nĩ independent
na igoti no riuge no ritue matua na rĩkorwo rĩtirĩ na power ona rĩo tondũ nao nĩ independent. Exactly. Nĩ body ithatũ independent. Yes. Ũguo mũciraikiri o ũguo ĩrĩ noguo ĩgũthiĩ na noguo ĩgũkorwo o ũguo ĩrĩ. Ndĩkũgarũrũka. Most likely ndinauga nĩguo gũgũthiĩ. Okay. Ndauga most likely. No harĩ kaũndũ kangĩ very strange na ndũrĩte njarĩtie. Na kaũndũ kau nĩ gatũmire onawe wambe ũnjĩhithe hanini. Maandamano maira ma Isirĩrĩ mararĩ na bunduki. Ũhutagia mwena ũrĩa ũngĩ makambĩrĩria kuga no atuĩka mũkabira. Mararĩ na bunduki. Okay. Maandamano ma mũthenya ũcio ũngĩ marĩ mahiga na marĩ na thimbo na marĩ na indo tondũ ĩyo nĩ ngurubu ya Mathare, ngurubu ya Gĩkũyũ, ngurubu ya Jaruo, ya Baruhia na Ikamba na Pokot na Turkana na Kalenjin. No harĩ ira ũthiĩ ũtuĩrie mũno nĩ kũraumĩrire nginya na bunduki itũũra rĩmwe rĩrĩa ngwetaga arĩa manĩirwo security ya bũrũri. Yes. Na wagĩkorwo harĩ ũndũ wa gũtũma andũ mahahũke rĩu nĩ ũcio. Wagĩkorwo harĩ ũndũ wa gũtũma andũ moke kĩrĩma-inĩ ta gũkũ tũrĩ nĩ ũcio rĩu. Tondũ nĩ ũgwati. Hau niho rĩu ũhoro ũrĩ. Okay. Na hau niho ũhoro ũrakirĩte. Tondũ kwĩna ngurubu cigana? Ithatũ. Yes. Ngombete gũkũhe ya mbere ya Ngai ya Ngoma nengĩ rĩu haha ĩrendaga kũgĩa na confusion thĩinĩ wa bũrũri moe. Acio nao macorete kao karaihu. No karĩa gakũrĩa declaration. Karĩa ka declaration. Kau garacoretwo karaihu na kamata. Magacora makagũtha ũyũ makaheni ũyũ makamwĩra rega na uge na rũgame hamwe nawe bũrũri wĩ hamwe nawe makamũhenia. Magacoka makandĩka rũgano makauga ũyũ na kĩrĩma rĩ aya manyitwo na treason. No anyita magũtha ũrĩa na magũtha kĩ nĩ amekumĩra nĩ ũrangĩri. Nĩ ũrangĩri na nĩ amena ũrangĩri nĩo nĩkĩ mũngĩmera gũtirĩ. Na ukirite hau. Yes. Na hau niho hekwenda tũrike mahoya-inĩ tondũ ndagĩka ĩno tũrĩ agwate mĩgwate tũrĩ anyite mĩgwate no anyita. Yes. Twĩ rungu rwao nĩo marauga nĩo maratwĩra nĩo meciria ma bũrũri nĩo ũgitĩri wa bũrũri nĩo ũtuĩria wa bũrũri nĩo ngoro ya bũrũri. Yes. Nginya wathi kũrĩa icirĩro-inĩ thingira-inĩ wa iregi nĩo matuaga matua. No anyita mũno. Ndĩna kĩeha kĩnene. Ti kwega. Ndĩna kĩeha kĩnene kũrĩ rũrĩrĩ rwitũ. Yes. Ndĩna kĩeha kĩnene kũrĩ ciana citũ. Gĩthũrai kũrathĩnjirwo makĩria ma ciana 200. Rongai kũragĩa the same na kũrĩa kũngĩ. Tondũ nĩ kũrendekana andũ 400 thĩinĩ wa demo makuei maite thakame nĩgetha kĩgongona gĩkĩ gĩcoke. Nĩ kũrendekanaga andũ 400 matũmwo Haiti. Ũratũmirwo andũ igana? We ũratũmirwo I think ũratũmirwo andũ 400. Nĩ 400. Thigari 400. Totothe marĩ me Haiti thaa ici 400. Na nĩ kũrehete thĩna ndungata. Nĩ kũrehete thĩna tondũ nĩ iguire nginya mwena ũrĩa ũngĩ rĩ the commander nĩ tũmwetereire tondũ gĩtũmi kĩa matũmwo kũrĩa na nĩ rũrĩrĩ ciana citũ ciratũmirwo. Gĩtũmi ya matũmwo makarutĩrwo igongona na kũu tondũ nĩ kĩgongona gĩa thĩ ng'ima kĩrenda kĩgacĩrithio na gĩkũgacĩrithio nĩ thakame ya Mũgĩkũyũ tondũ Mũgĩkũyũ nĩwe Mũyahudi. No anyita thakame ĩno nĩyo ĩrendekana. Thakame ĩno ũrĩa wonaga tũmacani twa Kenya na kahũa ga Kenya gatwaragwo England gagathi gĩciko kĩmwe gakabure kahũa gakendio na gakendio goro. Ũguo nĩguo kũhiana blending ya thakame ya mũndũ ũyũ ũraria tawe nĩyo ĩrendekana nĩgetha ũthamaki wa Ngoma ũgacĩrĩke.
na the same Mugikuyu no urendekana nigetha revival irugame. So it is a tug of war by God toria mwiri wa Musa warwanagirwo no ni Ngai na ngoma. Nwanyita mono nie kiria ngurie na kiria ndirathaithira nderire andu magwe maru-ini maturie maru nikio ndirokire kirima-ini ndira suspend maundu makwa mothe ndiroka na guku nigetha twaranirie na Ngai nigetha turie Ngai tugwika atia tondu haha hatire gya kwira ni ithu turie Ngai tugwika atia ni ithu turie Ngai atuteithie atuhe nigetha mutha aikuruke either ndiye kana mutha kana Joshua aikurukio ni Ngai aikurukio ni Ngai ndigo kugenda thayo tondu ndigo kuhandika muthamaki wa thayo no ni thutha wa kigiginyano ni thutha wa bara ni thutha wa maundu maritu ni thutha wa kuhinyiririo kuhatiririo na ni thutha wa kuteseka wina kiuria nyikani wakwa ni kombire ni heho ndikere makire nginya mata ira ndira kwa heri na ntuko katwari atirire apostle njurie cio ambao njurie cio riria kwenda kiuria ri kagiuria kiuria turike mwenda kukuria apostle onoko no ahutia hanini ni hai na ka plan ohoro wa andu maingire State House especially Gen Z yes no uhoro cio watu wana kigongona Gen Z kuraria atiriri yes magira tikirio matigira rathirwo magira ingire State House gucoke mahuro tear gas masafoketire ku matigira kwirire ku thiini magira huru na tear gas masafokete it's part of ya kigongona kuri andu specific thiini wa thirikari ma hit squads maraheto mandate yo but it failed ira failed dakenda-ini cia tuko uria mabangite na kigongona kiabangitwo kigongona giki ri andu ani makapchire muthamaki ugwetwo Ruto yes na mamu capture wede uyi thaici mutika mubure muno de uyi ndramenya uri areka ni akapchiro niyo iro and what next do you have you apostle what next nita makadira igwira mwana kio ciotha na diyo what next ni atiri what next nyamuyo ni rego wathi do nyumba tondu he kigongona ki underground kiu no nginya kirieherio ni marekire renovation no nginya kirekatia kirieherio ndi tuli katwaria tiri apostle na gitio kinene muno tondu hau ni ngwendeire muno na nginya fans kana andu aria matwiraga macambiki maitu ri ni mendete muno kiaria uhoro wa kigongona ni tukwaria deep uhoro wa kigongona wa gweta ya mucii fulani gikoragwo Likoni Likoni yes kiu ti kia mucii fulani kiu ni kia thi ngima okay ni kugoma riu hau nyumba ya ngoma ngwiciria ni kuonania mbica ici yes ici ngukuntumira kigongona kia ngoma Likoni haria feri yagwire mene iyo na nikionaga ikaraga getia no ni hari kigongona kingi gitaita na ni hari kigongona kingi Kiambu na ni hari kigongona kingi gikundu gigwitwo Naikuru nego katwari horo igongona icio na kigongona giki Kiambu ni kigongona kia giko giko kiria kirutaga mwaki ndio kirutaga mwaki ya to ni kigongona kia mwaki nikio rona marakirie mwaki okay aya marakirie mwaki ti Gen Z ni kigongona kia giko na ni kia family cigana ithatu aboginyia riu ri icio tukatwarie very deep na kigongona kiu ri keguhutirie tu hagi hutia hani ni kirarahurire makanitha makio me kuhuthira makanitha ni kirarahurire gikundi ici cia mwena uyu na ni kirarahurire thaithathia Ngai thai kiu kia ngoma kirarahurire makanitha meho me kuvuma kirarahura thaithathia Ngai thai na kirarahura thirika mikora okay tondu ni three prong three prong niki three prong tondu wa the Trinity makauntaga kindu giothe gikauntagwo na kiria kiriho you're right wanyita utatu mutheru Ngai Baba Ngai Mwana Ngai Roho Mutheru
nao aya marahurite the Trinity na Mugikuyu-ini ni kuri the Trinity nikio kwi mahiga matatu nikio kwi mwana baba kwi na mami na nau muciĩ ni wa baba mami na mwana ya no nyita the Trinity the Trinity yo manyitanite inyitithanagio ukenda kuhura kigongona giki withondekaga kigongona takio no nyita no ukarahura maroho tamo no nyita niguo ma counter attack nigetha ma counter attack nigetha mahande kiria marahanda taguo ni agency irokire irarugama haha abunge haha na president haria kuroka andu mareka maandamano na bunduki tondu iyo yatuonia atiriri bururi witu urorete uria Somalia yatwikire oi uria wina matoni aigue njitagwo Ndura wa Waruingi Apostle ndi guku Mount Kenya gatagata-ini ka Mount Kenya nikuo ngoretwo ndi thiku ciganona na nikuo bamacemoka kunjaria na ni thengio muno ni undu wa gukorwo mukeni support thengio muno tondu woguo murona tondu Ngai ni atwendete ni tukuhotana turokite guku na thuri kuruta igongona na ni twaruta igongona ria kurugamia maundu maria tugukorwo ndikumwira ni ririku na njui muga ni story cia njamba no tondu ni muretikira ni murona ari kiu nikio gikeno giakwa Ngai wa muya mwende amurathime muno ndiraria kuma headquarters ya Ngai Mount Kenya thutha wakwa ni rona federa haha niho he kigongona na ungirora mwena uyu ungi ni ukuona hari kigongona kia Agikuyu hana kianda ni urona hena mugumo na mugumo ucio urona ri niho hahandirwo kigongona ni athuri Agikuyu ni bari ya Juda na ni muhiriga wa Ngai na guku Ngai ni aceraga magegania maria tuonete guku tutire tuona matu ituri giukathi gukigea na mbura gutari na rio gutari na kimatu gukika maundu maingi muno marekeka na Ngai ni aringite ciama ciake nie kiria ngwenda kumumenyithia ni ati Ngai ena tha na ithue Ngai ni aguturathima Ngai ni agututongoria Ngai ni agutwenda Ngai ni aturathimite thai thathaia Ngai thai murathimo thiini wa ritwa ria Yehusha Hemashia Yehusha Hemashia ri ari guku Gikuyu-ini Eje mwitekagia ni muthungu yes namba no area 0722 239 kanithani the synagogue Nairobi ni tugucemania kuo ngicoka tondu ni ndirehoka Ngai ni ekunjokia naku na ni tugucemania na inyue na ni tugwika kaundu kega Ngai amurathime stay safe thi na mbere na kuhoera bururi-ini witu tu wa nduriri asante sana nae mwiro witu kuria guothe uri ya kurathima na gwike wega tuma na Apostle Ndura wa Ruingi is my friend na kuria guothe rathie tondu ni ria kiaragia maundu angimana mwita munabi na nima he maundu agwetaga na maria mothe maragika bururi uyu ndake mariti na riu ri Ndura wiho ni atikana the call iria ratuhe muthenya wa muthenya tiriri let us pray reke tuhoe tucokere mwene nyaga na maundu mothe ni meguikara wega koguo Ngai aromurathima na mwikega na mutigakirigane andu arathime ri makoragwo mahana utaini God bless you asante ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712 228 490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke